Kuringana na Jeremiah Nyaga uria ni muthuri wa mukui Pauline Wandia, mekurokete mocarĩ-inĩ ya Mama Lucy kuona mwĩrĩ nĩguo macoke maũtware kaunti-inĩ ya Kisii, no thutha wa kũrĩha marĩhi mothe maũndũ macenjia ũrĩa matekwĩrĩgĩrĩire. Tukajadiliana tukaambiwa hatutaona mwili juu kuna mwili na tengenezwa pale ndani hatungeingia. Tukakuja jana tukikiria ili kila kitu, tukaambiwa tukuje leo tukiona mwili ndio itayarishwe ndio kipelekwa. Nyaga arĩ na wagagu mũingĩ atarĩirie ũrĩa makorirwo magĩikanĩrio kuma kũrĩ mũruti ũmwe wa wĩra nginyagia ũrĩa ũngĩ mocarĩ-inĩ ĩno mbere ya macokete kũmenyithio ũrĩa maũndũ maikaire, na mũico nĩguo matarĩirio mwĩrĩ ũrĩa mekwendaga nĩ ũrarutirwo mũthĩ wa ira na gũtwarwo kaunti-inĩ ya Kisii kĩmahĩtia. Mwishowe wamekuja kusema kuna kitu litendeka. Tumepeana mwili by mistake na imeenda Nyamira Kisii. Kwa hiyo mwili haiko hapa, yenye ingeenda jana iko hapa. Kuringana na Nyaga makoretwo magĩthiũrũrũkio na kũheo itũmi itiganĩte kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio, no ũmũthĩ thamiri ciao ciarega na matua mĩkwa magĩkinyĩrĩria no nginyagia monio mwĩrĩ, kuona nĩ mararĩkĩtie meharĩria na mĩbango yothe ya mathiko na kĩrĩa kĩratigaire no kũneo mwĩrĩ makaũthike. Siwezi laumu mwenye alibeba, hata kama alikosea mimi na laumu moja. Kwa nini wamepeana? Na wako na identification. Kwa nini wapeane wrong? Morotete ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno gũkũ makiuga gũtirĩ mwĩrĩ ũtakoragwo wĩkĩrĩtwo rũri rĩrĩa waingĩra mocarĩ, na ũguo matirona gĩtũmi kĩiganu kĩa ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno kũhĩngĩcithania mĩĩrĩ. Imeandikwa namba yake 1412. Iko na chini imeandikwa Pauline Wandia. Inakujaje mkapeana mwili kaenda? Na hata wenye kupeana mwili nashinda kwa nini hawakuangalia? Oho maugĩte ona mwĩrĩ ũrĩa mekwĩragwo ũrahĩngĩcithanirio naguo matinonio nĩguo maũkũrane, gũkũ magĩkinyĩrĩria ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya gũcokia mwĩrĩ ũcio Nairobi nĩguo ũgathikwo kũrĩa wagĩrĩire. Hawaja tuletea huyu mwenye amepaki tuseme ni wetu, wangelete tungeachua si wetu. So hatuwatajuonyesha, sisi tulikuwa tunangojea walete mwili tuone. Sasa wacha tupatia, singejua ni nani amepaki. Sisi tunataka mwili ikuje hapa. Sio sisi tumepeleka Kisii. Si hao ndio wamepeleka huko. Sisi hatujapeleka mwili Kisii. Sasa watuletee mwili yetu na tuendelee na program zetu vile iko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.